Mbeere ya rũgongo ĩtigĩtwo ĩtarĩ na ũikaro thutha wa baba wao kwendia mũgũnda wao na kũmamomorera nyũmba ĩrĩa maraikaraga. Mũthomi marĩ hamwe na mũtumia wake maugĩte mũgũnda ũyũ waheirwo maheirwo nĩ baba wao no ĩndĩ aracokire kũwendia na njĩra ya hitho thengia yao gũkorwo mabuatĩte makinya marĩa magĩrĩire na kuoya taito ya mũgũnda ũyũ. Mbura nene ĩrathiĩ na mbere na gũthandana icigo-inĩ itiganĩte. Mũthomi na mũtumia wake matigĩtwo heho-inĩ thutha wa baba wao kũmamomorera nyũmba na kwendia mũgũnda ũrĩa nyũmba ĩno yakĩtwo. Mũthomi na mũtumia wake Mary maugĩte baba wao nĩwe wamaheire mũgũnda ũyũ na kũrĩa marũmĩrĩire makinya marĩa magĩrĩire na makĩgwatĩra title deed ya mũgũnda ũyũ, na hau nĩho mambirie gwaka. No ĩndĩ maracokire kũmenya thutha-inĩ mũgũnda nĩ wendirio nĩ baba wao na njĩra ya hitho. Rĩu mũndũ ũcio enderio mũgũnda augire ndarĩ bata na nyũmba, kena bata na mũgũnda. Na rĩu gakĩomora nyũmba yakwa na matiani involve makĩendanĩria mũgũnda. Rĩu nginya hau nĩguo mbũkire ngĩethera nyũmba kĩroko nĩ nyomore ona mabati marĩa netherete maimbĩte nyũmba yakwa ngĩthirwo mwana manini na indo iria kũu ndarĩ mũno nginya njiaciethera kũu nyũmba. Madam ũcio uga nĩ wagũrĩte aragũrire nyũmba ĩyo twerwa vau na kĩrwa vau na ndigũthiĩ ũndũ twerirwo kana nyũmba ĩyo ĩ kwene kana gũtirĩ. Already tu twĩna title yetu ĩrĩa yonanagia nyũmba yetu ĩ kwao ĩ plot ĩ mũgũnda arĩ gwetu. Matigĩtwo na ciũria kĩndorita kuona baba wao nĩwe warũgamĩrĩire mwako wa nyũmba yao, no ĩndĩ nowe ũcokete kũmomora nyũmba ĩno. Makĩrigwo nĩkĩĩ kĩngĩtũma oe ikinya ta rĩrĩ. Mary na ũrĩa nĩ mũtumia wa mũthomi akĩremwo gũtarĩria ruo rwake kuona akuhĩrĩirie gũtanahĩrwo na mwana na matirĩ na handũ mangĩta mũciĩ. Thaa ino ni pregnant saizi deadline yangu ni kesho na ndiramenya after this kuria nguthie na kuria mwana uria Ngai ekundethia kuria ngenukia. Mũthomi na mũtumia wake nĩ mageretie gwetha ũteithio kũrĩ thirikari no makauga matirĩ mamũkĩra ũteithio o wothe. Rĩu makĩũria atongoria mwena ũyũ na andũ a wendi mwega kũingĩrĩra ndeto ĩno na kũmateithĩrĩria kũgĩa na mũciĩ na kwamũkĩra kĩhoto kĩao. Na rĩu igeria ritũ rĩa kwaranĩria na baba wao rĩkĩringa ihiga. Rĩu niĩ no mbũrie tondũ nĩtũrathire kwa thigari wa mũndũ ũrĩa twarĩ nake last time akĩthiĩ agĩtwĩra ke ndangĩbota gũ solve problem yetu nĩtũ tũgacoverwo nĩ mwene mũgũnda na MCA. Rĩu no mbũrie thirikari actually watu wapewe haki zao nĩ tondũ niĩ ndirona vau bena haki hata moja tulipewa. Nĩtũbũre thimũ nginya kũrĩ DCI agĩtwĩra this time andũ matirarorererua ũboro wa gwaka nyũmba we amba ini anakorwo ndi mwandĩke na ndi mũthomu kiu nĩ nĩmbĩce gũkorwo kũrĩ na court order ya nyũmba. Nyũmba ĩno nĩ natũmĩte na rũni na ndimũrĩki nginya kũrĩba rũni rũu. Mavoya makwa nĩ korona nĩ compensate mbote kũrĩba rũni rũu tondũ na thaa ino nĩrarĩba rũni rwa kĩndũ ndarona nyũmba yakwa ĩmbomore. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ monekete kwaga kũiganĩra na mogarũrũku marĩa maratabanirio nĩ President William Ruto gũthamia Minister Deborah Barasa na kwamũra Aden Duale ta Minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Atongoria a kĩama gĩa KMPDU hamwe na ũguo maugĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩbatiĩ gũtongorio nĩ mũrigitani ũhĩgĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ marĩa mũingĩ ũrabatara megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtabanio mahinda kwa mahinda nĩ President ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ monekete kũraraka anyiti itemi matiganĩte arĩa moigĩte ũndũ ũyũ waya gũtebebia gũkinyanĩra kwa motungata. Atongoria kĩama-inĩ kĩa arigitani gĩa KMPDU matarĩirie kwaga kũiganĩra na kwamũrwo kwa Aden Duale ta minista wa ũgima wa mwĩrĩ na rĩendekithia rĩao nĩ kũgĩa na minista ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũrigiti ĩndĩ ti mũteti. Dr. Deborah, for the months she has been in office, we gave a strike notice. But it was for the first time in the history of the union that a strike notice that has been issued was not materialized. Why? Because she understood the role of doctors. She understood what we needed to be done, and they were not politicized issues. Ngwatanĩro ĩno yugĩte ndĩgũtigithĩria harĩ gũtindĩkĩrĩria thirikari ĩhingie maũndũ marĩa maiguithanĩirie gũkũ makĩruta mũkana wa gũcokereria mĩrũrũngano kũngĩkinya maũndũ macio matikũhingio. We don't participate in politics. We only participate in withholding our skills. And therefore, no amount of politics can resolve the issues that are pending. And number one of them is the issue of interns. She must come out understanding their role. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mokĩrĩire mũbango wa motungata wa SHA makiuga ũraruta wĩra o kũrĩ ateti kũrĩa naguo mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũnyamarĩka. Imwe ta Kirinyaga arĩa matũragia ndagĩtarĩ ao marĩ contract-inĩ na contract ciathira matimaheaga gratuity na nĩ moĩ ũguo nĩ mũgarũ wa watho. I want to warn the new minister that she should not come in the same breath that we had with the former minister, who was in a way bastardizing our collective bargaining agreements and looking down upon the profession with disdain and disrespect. That does not go well. Ngwatanĩro ĩno hamwe na ũguo nĩ yũkĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kiambu makiuga ĩkoretwo ĩkĩrũgamia wĩra arigitani gũtarĩ kũrũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩire. Ndawa ti kũiywo iraiywo nĩ kũgũrwo itagakorwo igũrĩtwo na akorwo nĩ iraiywo nĩ tũgakena mũno rĩrĩa tũkona ndagĩtarĩ maraiya manyitĩtwo marĩ igoti-inĩ. Reke tũkarũĩra mbara igoti-inĩ no. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Kanjũ ya athuri a Mbeere nĩ ĩhete thirikari mũkana wa mweri ũmwe kũhe ũikaro makĩria ma amemba 7,000 a thikimu ya Mwea kaunti-inĩ ya Embu ta ũrĩa igoti rĩathanĩte. Kanjũ ĩno yugĩte gwĩkururia gwa thirikari kwahota gũtumũra gĩthagathago makĩria thabarĩ-inĩ ya kũhe amemba ayo ũikaro. Kũrĩ na wagagu atĩ ũgai wa mũgũnda wa thikimu ya Mwea kaunti-inĩ ya Embu aya gũthogwo nĩ ateti thutha wa ndeto kumbũka atĩ ateti amwe kaunti-inĩ no makoretwo magĩcerithĩrio ũgai wa mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa mũigana wa ĩka 44,000. Ona thengia ya thirikari gwathana ũgai wa mũgũnda ũyũ ũtabanio, kanjũ ya athuri a Mbeere maugĩte kũrĩ na njama ya gũcerithĩria mĩhang'o ĩno, ndeto ĩrĩa maugĩte ya kũritũhia makĩria ũgai ũyũ. Tũkĩenda kũthitanga thirikari kana andũ mamenye ũrĩa thirikari ĩtĩkwĩte naĩ tondu nĩ twathitangire thirikari nĩ wa mũgũnda wa Mwea settlement scheme mwaka wa 2014 na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũcirĩte macira mengi mũno na tũkĩvotanaga na twakinya vandũ va kũgaĩrwa mũgũnda ũcio nĩ thirikari. Amemba kanjũ no morĩtie thirikari kwĩhĩka ũkinyanĩria ũgai wa mũgũnda ũyũ nĩguo kũhukia njama cia ateti makĩenda kwĩguna naguo. Gavana wa Embu Cecily Mbarire akoretwo akĩendekithia amemba a thikimu ĩno magĩe na mĩario na andũ arĩa matarenda ũgaywo, ĩndĩ kanjũ ĩno ĩkahinyĩrĩria itua rĩa igoti rĩrĩ na hinya mũiganu na haha makoneka gũkĩrĩra Mbarire na kũingĩrĩra ũgai wa mũgũnda ũyũ. Nĩ twĩci andũ etũ nĩ manogire nĩ gweterera mendaga kũmenya makathiĩ rĩ ti ng'ano thĩna ĩrĩa tũgwĩ nayo na tũkwenda andũ othe mamenya thirikari menye nĩ atĩ ofisi ya governor, ofisi ya county commissioner wa Embu makĩtũmagĩra gũtũmĩra andũ ma kabira ya Kamba arĩa me Mwea. Maugĩte ona thengia ya gwetha gĩikaro na Mbarire matikoretwo makĩmuona, ũndũ ũyũ ũgĩtumũra ciũria nyingĩ noguo makĩendekithia mĩhang'o ĩno ndĩgatĩrio rĩngĩ. Na uga statement of fact atĩ mĩgũnda wa Mwea kuma varia wa Coro kinyagia na gũkũ nĩ mũgũnda wa community, nĩ mũgũnda wa Mbeere na thirikari gũtĩguo ĩgĩũka kũ manage mũgũnda wa Mbeere. Hiyo tumemaliza. Oho kanjũ ĩno nĩ yũkĩrĩire MC wa ODM Makĩma Philip Nzangi makiuga nĩ akoretwo akĩmaruma na agagwĩkanyĩra maya kũmũtacũkĩria makinya ma kĩwatho kana kĩrumi kĩa ũndũire. Maugĩte mũgũnda ũyũ wa kũgaywo nĩ mekuoya ikinya. Mũgũnda ũcio nĩ wa ene arĩa matwĩre kuo mathiĩ macoe ene magĩtũmagĩra an independent mediator te thirikari, a mediator who is agreed upon by ene mĩgũnda na thirikari tũkĩnathiria. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbugua. Na rĩu reke tũmũrĩke ciĩgiĩ ũteti gĩcigo kĩa Mount Kenya kiumia gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ na ũingĩ wa kana ũingĩ wa mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩbangwo nĩ atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru kũgeria kuororohia mũingĩ ũrĩa ũmĩirie thirikari ngoro mbere ya icera rĩa President William Ruto kiumia gĩũkĩte. Ataramu maugĩte mĩcemanio ĩno nĩyo ĩraruta mbica theru ya atĩ President arĩ na gĩbarũa kĩritũ rĩrĩa arageria kwambata kĩrĩma kĩratindirũka, no kĩũria kĩnene rĩu nĩ gĩa kana hihi mũingĩ nĩ ũkũhũthia ngoro thutha wa icera rĩrĩ. Kiumia gĩkĩ kĩrainĩ kĩrĩra kĩronekana ta kĩrahũthĩkaga nĩ thirikari ta gĩthimi gĩa kũmenya ũtenderũ wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya kĩũteti. Amu maabithaa ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ hamwe na arĩ nĩ ambunge a mwena wa thirikari makoretwo na mĩhang'o mĩingĩ ya kũgeria kuha mũingĩ wĩtĩkĩre gũkamũkĩra President William Ruto icera-inĩ rĩake rĩa thikũ inya mwena ũyũ. Icera rĩrĩ rĩa President rĩrahũrĩrwo kambĩini rĩrĩ rĩa gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Inya ithie Karamu Toni irakinyire haha Kiboya. Si hata saa hii anajiandaa kutembea huko. Anakuja kusema ukweli ama uongo? Si mnajua? Kire atwiriire agoka atwire kiorire ha. Kindiki aina wira munene wa gucereriria kiria mundu ucio angihingura because all projects iria ciambiriirio na ni ciastorire. Na wira wa thirikari yothe ng'ima yaingira wabici ni kurikia projects iria ngũrũ. Gũkoretwo na mateta mate President akoretwo agĩthiĩ kũrugũria tabarĩra iria cirĩkĩtio nĩ atongoria a gĩkĩro kĩa gavana kana mbunge, no kũronekana ta gũgũkorwo kwĩna haro ya heho ĩngĩyumĩria matukũ-inĩ ma gũka gatagatĩ ga President na mbunge. Na kwa mũhiano nĩ kiumia gĩkĩ rĩrĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ararĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya kũrugũria tabarĩra iria ndĩku Kĩharũ, na itua rĩa gũcirugũria mbere ya icera rĩa President rĩratiga ciũria nyingĩ. No menye Uhuru mĩaka 10 ndanahingũra project ona ĩmwe ya MCA, ndanahingũra project ona ĩmwe ya MP. Twaikarire thĩ tũkĩũria kana tũkwenda kũrutaga wĩra wa gũka kũraunji kĩndũ ũkahũrĩrwo rũhĩ ũgakenũka ũgatiga, sababu kila siku ni kudanganya watu na kuahidi. No na kwanyitana na kwakorwo ni kuhinyirikite muno ithuĩ twina kaundu kama tukauga ukwagĩra ukwagĩra nĩ ũndũ wa tha cia Jehova. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo, na tumesema bas, kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali. Ũgĩũka kĩrĩma wĩtheme kori horo wa SHA na SHI. Icera rĩake rĩa kĩrĩma ti rĩa ũkũria, nĩ rĩa ũteti. Aroka guthukia. Advantage imwe ya Ruto agikoragwo nayo ri ni ataikaga the bull by the horn. So ara decide atiriri, let me take the bull by the horn, tuthie Mount Kenya yo tuone uria guguthie, then I deal with the consequences. President akoretwo agitungana na munene kuma kuri muingi, na kiumia giki mabithaa eri anene a honge cia ugiteri ni mararutire mukana kuri aria maraugiriria President micemanio-ini yake, na guka kwa miario ino mbere ya icera riri kuronekana ari ta njira ya thirikari kugeria kunyihia mung'ethaniro uria uronekana ta ungikorwo uri munene kirima-ini. Kenyans ni mari na mbu nene na ruo runene rwa kwenda kweheria mundu witwo Ruto. Hiyo Ruto must go si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No, watu is a clarion call in preparation for the general election. Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũrahanĩkire kiumia gĩkĩ ũkĩonekana tarĩ o wa meharĩrĩria ma kũnyihia mũng'ethanĩro icera-inĩ rĩake nĩ gũtua Geoffrey Ruku akorwo arĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ. Gũkorwo nĩ akũbuta mũturira agacoka akawauga nĩ agũthiĩ gũcera Mount Kenya, kũu nĩ gũthoria andũ. Ĩyo nĩ thorio straight, nĩ ĩrĩa mũndũ eragwo tharia njata ĩno. Ruto ni atongoria aria tugaga very decisive, we ndetigagira ku make decision, koguo araugire atiriri reke make decision ino ona kana ni murauga Mount Kenya ti kwega ri, ngoka Mount Kenya iyo guthie o uria gugathie. Icera riri rigukorwo riri githimi kia mbere kinene hari munini wa President Professor Kithure Kindiki. Ataramu makiuga ati kuringana na uria President akwamukirwo icera-ini riri ni gukuhe Ruto mbica theru ya kana ni akehoka Kindiki gucokaniriria kura cia kirima githurano-ini kia mwaka wa 2027. Na mnajua uzuri wa Kindiki ni mtu mpole, hana kiburi, hana ukabila na anajua kupanga kazi na anasaidia rais kupanga kazi. Giki ni kigeranio kinene muno araigĩrĩrwo tondu agĩtwarĩrwo ndeto o gwa Kenja, onake nĩ akwendwo emenyerere mũno ũrĩa agwĩka na akorwo na ũgĩ mũnene mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ coho. People Day.